Yes, karibu sana Origi. Notwere matuzikanie maritwa mako. Okay, hamaritwa ni njitagwo Patricia Wanjiru ya kuma Naikuru. Yes, Naikuru kuhana atia? Naikuru na maundu moru turekire twacina cukuru no turi sawa. Yeah. Wira no uraruta? Uramenderia thamaki? Ndĩramenderia thamaki. Yeah. Yes, kuma twirigane ri ndu makoretwo magigwitia guku na njira nene muno makiria makiuga ni marenda part 2 ya Patricia na ithu turauga atiriri tutikumonoha tugwetha ringi ni uyuke guku ngimataririe ciuria igiri ithatu marakorwo makiuria. Okay. Ni sawa. Ni ciuria iriku rojende kuja ndona ni ngite na a lot of thimu angi makiuga ni marenda kuhoerwo angi makiuga ni marenda gutonga maundu ta mau. So on your side ni mariko? Ndrona kuna andu marauga atiriri sana boy child marauga ati ni marenda gutonga muno. Okay. Yeah. Gutonga ni ngai uhenaga though ni kuri shortcuts iria andu makihuthagira but today I'm here ni tukwariria uhoro ucio wothe but today's story is kind of different. Tutikoria uhoro wa maundu mau mau sherati. Today let us focus with spiritual things. Tondu mau nimo matubite njike harire mundu arauga hoera njike atia, so ndurenda to focus na that part. No kamwe tukinyete hau ri he kiuritio ni andu aingi muno kigie mwana waku tutimenyaga andu marauga tutinamenya mwana waku nikioheirwo na gwathiite atia nigetha oho. Okay, ndohetwo capital remand Naikuru. Kiria kiria mwana ucio ri munini ri ni ajoinire groups citagwo confirm groups. Na riu group icio ajoinire he hindi anyititwo back to 2022 na anyitwo ni twathite hari igoti-ini High Court ni twacemanirie aciari a ciana icio. Let alone ngioka ku understand uhoro wa mwana ucio tondu groups icio ri mundu no one tari like ni ta jokes gana ni kindu gitako serious. Ciana icio ciri under some spiritual powers. Tondu he mutumia twacemania nake ku na mwana wake ari among the boys manyititwo na mari the same remand no cio wakwa. Mutumia ucio ni wacokire kuhingukira kijira he hindi athite kanitha acoka akorire reke ndimete anake tondu ni anake akorire mathinjite ngui ciake ithano na makanyua thakame ya ngui icio, meaning to seal the brotherhood that they have in that circle ya gangs icio. Nikiona ciana icio ciingira gangs icio kuma ni hinya riu no ngai aguteithirie. Riu ucio ri anyitirwo ni DCI tondu ni makoretwo wanted kokoretwo na macira maingi muno ma phone snatchings. Riu ri ari aria macaragio riu akinyitwo na story iyo yari mweri wa 5 I think niguo mapostitwo DCI. Riu niguo ni ndahorirwo thimu ngirwo eko wall-ini iyo ya DCI ngifuatirira ngikora ndima. So athie borithi makiandikirwo marobari riu thaici prison ya Naikuru ya capital remand because he's a repeater offender. Ucio ti ati ni mundu ni kiria kia mbere. So no ndamenya ciana ingĩ makunjuria kaĩ utaramaka? Aca ndiramaka tondu riri gutiri undu itekite iguru ria mwana ucio. Ndanarĩobia ni ahunjia makihenagia ni makumuhoera ni gukorwo sawa. Ndanahenio ngathi nginya na guku Kitui ati kugeria kumuteithia still bado ari in that please na ndari acenjia. Tondu wa gweta Kitui ri Kitui wathite gwika atia? Ndio twari mutumia ungi ati tutware mwana ucio ku athondekwo acoke sawa. No ndacokire. Tarĩrie process ya guthondekwo yari process ihana atia? Haya. Mwana ucio ri he hindi ahuritwo bara yari nene muno kuri 20 I think it was 2018 hau. Mob justice kana? Yari mob justice handu hetagwo Kenlands. No uria tu mundu angikuiguira thakwire atiri ukira mwana uyu akwiri reke tugerie undu ungi. Ngimwira ndanageria at least gwika ati mwana uyu acenjie ngathi kwa mahoya kija wacha tujaribu another angle. Tugithi Kitui kundu gwetagwo wa munu kindu ta kiu gwetagwo wa munu tugithie
ngirwo ndehe nguo ciake, ngerehe nguo, ngirwo ni ndute mbia kuu ngirio 15,000, ngirwo ati akikuja umpikie mayai, ni ndeheirwo matumbĩ anga nderirwo ni manganga. Yes, no ndacokire kumenya mari cia ngũkũ cia kienyeji. Ngimucaria ngĩũka angĩmũrugĩra matumbĩ mau ari nyone kana nĩ egũcenjia, ndacenjirie. No later on nĩguo ndacokire gũka kũmenya the covenant iria aigĩrĩte they are very strong than the way I was thinking. Tondũ rĩrĩa andũ marathĩnja ngui makanyua thakame rĩ, what do you expect? Rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩahanĩkire. Aya, na nĩ ndathiaga kũrĩ ahunjia aingĩ Naikuru, itagũtinda ngĩtanja haha, mandeithĩrĩirie igũrũ rĩa mwana ũcio, no mbeca marĩaga, so ndacenjirie. Na no njĩre kũria atĩ ndaigua waiga nĩ mwana karĩ wa mĩaka ta igana ũguo, na rĩngĩ nĩ athiaga thukuru kana gũtigatigire? Cukuru nĩ atigire, first thing nĩ atigire cukuru, atigire class 6. Then thaa ici rĩ nĩ ena 20, I think ni 24 years tondũ nĩ wa 202. Yeah. Na ngũria atĩrĩrĩ, kahinda gaka araruta maũndũ maya mothe rĩ, na kũrĩa Thiritu na gĩkundi kĩu kĩa mĩkora rĩ, mũtiraikara nake kana nĩ imire gwaku athiĩ kwĩikaria? Nĩ umĩte makoyana as a group, kĩgrupu tu ũguo magathiĩ magaikara kũndũ. Mathiaga rĩngĩ akorwo nĩ for example nĩ gĩburoti ta gĩkĩ kĩnene ũguo rĩ, magathiĩ buroti ĩrĩa ĩtarĩ na andũ, magaterrorize andũ hau magathama. Rĩu no ndũngĩikara kũndũ kwĩna insecurity, rĩu magatigwo kũu, rĩu maikaraga in groups. Ona thaa ici arĩa matigarĩte maikaraga ũguo in groups. Yeah. Reke ngũcokie thutha hanini. Haha mwathi kũrĩa kwa mũganga, mwathi mwaneana nguo, hena ũndũ wothe igwĩka no nguo tu mwaneanire, nĩ mũgũcoka mũciĩ oe? Nĩ twoire nguo tondũ nderirwo ngũre nguo njerũ ndware acithondeke oke ekĩre, atekĩra rĩ that spirit ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake rĩ kuma akorwo na new spirit. Rĩu ngĩkiuga no sawa. Ndĩmũkuona agĩthondeka nguo icio? Aca, tutionire twerirwo tuikare hau nja tweterere. Rĩu ngĩheo nguo na ngĩheo matumbĩ, ngĩrwo cika ici wende umpikie ata change, na gũtirĩ gũcenjia cenjire kwanza nĩguo twĩkire mũru mũno makĩria ma ũrĩa ndeciragia nĩ egũcenjia, agĩkorwo more violent. Then ngĩona rĩu ndigũthiĩ na kũu rĩngĩ. Mũtumia ũcio rĩu ngĩmera tondũ kũu tũrathire ndĩrona tũtinateithĩka, rĩu tũgwĩka atĩa? Akĩnjĩra sasa mtu anajaribiki pahali penye tu itaweza. Rĩu gũkĩrema ngĩcoka kanitha bado ngĩthiĩ nĩgetha ngerie basi nyone kana nĩ egũcenjia, tondũ ndagerete nginya kũmũnyitithia, agĩtwarwo prison. He hĩndĩ okĩte, itathiĩte na kũu kitu, he hĩndĩ okĩte, kĩrĩa gĩatũmire njoe hatua ĩyo okĩte akĩnjitĩrĩria acid. Rĩu ngiuga ũũ nĩ ngũmũnyitithia. Mwĩrĩ ũũ no nguo nĩcio ciahĩire. Rĩu ngiuga nĩ ngũmũnyitithia. Ndanjia kũmũcaria rĩ ndiamonire nĩ kũrorire, no nĩ ndandĩkithĩtie cira ũcio. Rĩu mũtumia ũcio nĩguo rĩu okire rĩu akĩnjĩra wacha nikupeleke the other side. Tũgĩthiĩ twageria still nyonaga na andũ acio marĩ tarĩ maconman, tondũ marĩ first thing andũ acio marĩ arĩu acio matũthondekagĩra mwana ũcio. Rĩu ngĩona it's like nĩ kaũndũ karĩ like conmanship. Rĩu ndacoka rĩ ona ndamũhe nguo icio rĩ, tondũ ndagũrĩte nguo icio town, ndamũhe ekĩrĩre thikũ igĩrĩ agĩciendia. So rĩa mũico nĩguo ndamũnyitire ngĩmũtwara borithi, ngiuga ile kesi nilikuwa nimekuja kuripot ni huyu, na agĩthiĩ akĩohwo mĩaka 3, akĩohwo ĩtagwo he prison ĩ Eldoret ya ciana. Ngĩmũtwara kũu ona ndanini ona mĩeri 3 ataũrĩte agĩcoka. Rĩu ngiuga na ndigũtindanĩrĩra nake. Rĩu ngĩtigana nake akĩjoin ma groups mau rĩu biũ, tondũ rĩu nĩ ndatiganire nake, ndonire he's beyond me. Rĩu ngĩtigana nake. Tonoga ahunjia nĩ makuonetie rũkũngũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ wonete igũrũ rĩgiĩ ahunjia? Haya, I was 17 years old. Nĩ ndanjĩgia kuona some visions cia tũracithumbũraga, na thaa icio rĩ ndarĩ na nda ya mwana ũyũ mũkũrũ ũyũ rĩu ũrathumbũra. Rĩu he kĩũndũ kĩanyitaga yani ngainaina then ninaanguka. Gũkinya hĩndĩ nginya mwana ũyũ ndakinyĩte the first born. Rĩu he mũtumia twariganĩtie nake na kũu ndaikaraga Pipeline, nĩwe wanjĩrire nĩ kĩheo wĩnakĩo na nĩkĩo kĩrakũgia. Rĩu kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka rĩ nĩ ũcarie ndungata ya Ngai ĩkunũre kĩheo kĩu gĩaku.
ngimira ni sawa. Muthuri ucio wahiketie nake ri tondu tukimenyana nake anjiraga ati a former group ya acrobats anake magathio thi agatigwo eika. Riu anjirite formete group like 30 groups magathi makamutiga. Riu ni hindi atwanyitanire nake ri unginyithana na mundu atari kindu all of a sudden ena kindu ni ukwanjia kumenya there something changing. Riu niokaga thaingi ngona ina bag yo ndahingura ngakora kwina mbeca. Ngamuri kai wanjiri gukorwo muici mundu uyu. Mbeca icio ciothe urutite ku? Ye mwenye akinjira nona ni ndafoma groups cigathuka. I mean ngafoma groups anake othe magathi gatigo. No tha ici ri kuri andu marokire a certain families marenda kunjua njikage acrobats mikawa-ini yao. He angi mokite kuma UK na angi Australia. Tho ni ndaigua makiaria nao. So ni mwana uyu ri ndamuciria atakinyite. Hindi yo ndathia kuheo mwana twanyitana na mutumia ucio ari jirani yakwa ri. Ndathi kuheo mwana ni ndiacirire kawaida like uria nyonaga ati airitu I mean mutumia thia akaheo mwana mai makauma alafu mwana ni ndajirie ku bleed. Na after riu kiundu kiu kianyita ngianjia ku bleed tona tutari like tondu yo yari my first pregnant. Riu ngona like sikitu yani ni kitu tu ya kawaida. Riu niguo ndathi kwa mutumia ucio tondu ari ni ibari akinjira ni uraturwo muno ngima ni kuma ndagwa haria irari kiundu kiu ri ni kirangia. Ni ndatwarwo thibitari ndathire ngiheo mwana no ndiaheirwo uria uria ndonaga andu angi makiheo tondu mundu okaga ena ruo mai makauma agaciara. Ni ndaumire kinyamu kihana like a ball ngiuma alafu riu niguo mwana agifuata. Haya mwana afuata ri ndaciara mwana ucio ri ithe ri agicoka akiuga ngamwana ti wake tondu ndakinyi mwana ucio ndakinyanire mieri ira ndabati kuheo mwana. Akiuga mwana ti wake na akiuma guku agithie murimo yani maundu make makiiguka na agithie UK. Riu mutumia uyu ri ni wanjiri atiriri kiheo kiu gia kushiro akirutithia wira ri rigi muthuri uyu no acoke. Riu ni ona ngihonoka hindi ndahonoka nigetha muthuri uyu acoke. Tugithi kanitha kari haria Freria gakurino hau hetagwo Kiamurogi. Riu hani ho haroka riu ndungata cia Ngai. Riu twathi ndakwira mutumia wetagwo Wangari kuu na akirwo thina uri ndinaguo akiuga hatiri na thina ni tukumuhoera muthuri acoke na maundu magirire. Aya na agikirwo mwitu ni ari kiundu kimunyitaga akagwa no ni kiheo akorwo nakio. Riu ndamurehe guku muteithie mukunure kiheo kiu atungate. Ni ngigithie ngianjagia gukaga kanitha kuu Sunday kari kanitha ga Kurino. All of a sudden like 1 week ri mutumia ucio akiuga ni bati kuhwo gitambaya akionjoha gitambaya gia popo. Haya wikikara ningi akinjia njohe kia red ningi kia green ndaini tambaya ku like 10 tondu hari maroon, red, green, purple, white. Haya ni hari na kia pink na karenge hau ka green kange hau. Riu ni riria ndathire kuu ri ni kuri andu makoragwo riri these servants of God. Wira wao ni ku yani reke ndimete anabii aria akuru. It's I don't know ni ibuku ririku but wako kwa Biblia the old prophets. Tondu prophets aya ni metukanirie ri riu mendaga the new oil nigetha mathii na mbere na their mission. Riu mutumia uyu ndathi kuu ri tondu ni ndakendaga njoke gwakwa na njira ciro turithia utungata nawe tukijegia uthio utungata na mutumia ucio. Riu finally ni ndakoraga ni ndiraruta utungata uria munene ye hatiri undu areka thiini wa maundu mau mothe ri kuri andu mokaga kuu ngamahoera na maundu mao magakorwo me sawa. Ngahoya ni I was so innocent ndamahoyagira nigetha for the sake of myself ndigetha muthuri uria acoke na akio ri nake ri agitika advantage mutumia ucio. Riu huduma yari Tuesday na Saturday. Tuesday ni ndathiaga tukahudumira andu o akinjiraga ati no urathi na mbere na yani gutungatira Ngai ni gungiye gutuga ucoke gwaku. No he muthenya umwe ndokire ngikora kuri na andu hindi yo ni gutiari thimu guo ngikora kuri na andu mokire kuhoerwo na andu acio ri maigitwo kando
ndoka rĩ taruta mwana na ihenya rĩu my first born ngĩruta mwana akĩheo cũrũ mwana agĩkoma ngĩmũria karĩ kĩ akĩnjĩra nĩwona atumia arĩa me harĩa we nĩwe metereire ngĩmũria manjĩtaire nĩkĩ atĩ we nĩwe ũbatiĩ kũruta igongona rĩu yes mahũthagĩra igongona haya rĩu nĩ ngĩmahoera tondũ nĩ promise-irwo atĩ ndathiĩ mbere kũhoera andũ rĩ gũcoka gwakwa nĩ ngĩhoera mũtumia wokĩte hau ndirikanaga etagwo nyina wa Kahiga if I'm not wrong yeah nauma na kũndũ gwĩtagwo Lanet arĩ na mwanake marĩ anake erĩ na anake aya rĩ nĩ marĩ athomu tu rĩu rĩ makinya Kenya rĩ makinya ũguo makĩgũrũka rĩu anake acio matinda handũ hetagwo Kĩũndũ makĩnyua na maranyua macanga yani you know someone from abroad coming back to Africa acoka rĩ hana like arm robber yani tita mũndũ wĩna profession yani ahana ta mũndũ ũtarĩ mũthomu rĩu ngera mũtumia ũcio reke tũmũhoere na niĩ ngĩmahoera na niĩ ngĩeherera na ngĩthiĩ mũciĩ mũthenya ũmwe rĩ ngĩkona this urge ya gũthiĩ kanitha ngĩthiĩ ngĩkora mũtumia ũrĩa nĩ acokire na anake arĩa kerĩ rĩu niĩ ndoka rĩ ngĩigua kĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nĩwamenya igongona tarĩ kũrutĩrwo nĩ mbia nyingĩ mũno so this woman arĩ so desperate kũrĩha kĩrĩa gĩothe angĩrĩha nĩgetha ũndũ ũcio ndũkanacokerere ciana ciake koguo ciana nĩ ciahonire rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ ndirikanaga ngĩũria mũtumia ũcio ngĩmũria Wangari na niĩ ndiũĩ iheo cia Ngai mũndũ ndabatiĩ kũrĩhia ũrarĩhia nĩkĩ na ti ũrahonirie ciana icio atĩ aca ici nĩ cia gũthiĩ ũtungata no warora mbeca iria ciarutwo nĩ nyingĩ haya then kĩrĩa ngiuga that is reke ndigane na ũcio that is the first thing reke tũgũthiĩ ũguo rĩu ngĩona hĩndĩ ĩno twathiĩ gũtungata ngona nĩ akĩanjia gwĩtagia mbeca pole rĩa mũico akĩanjia gwĩkĩra figa oka wĩna thĩna ũyũ mbeca cigana ũna oka wĩna thĩna ũyũ mbeca cigana ũna niĩ ngĩũra na tondũ matioĩ gwitũ rĩ niĩ ngĩũra rĩu ngĩikara mũciĩ rĩu mami anjũragia atĩrĩrĩ kathikũ ũcio ũtathiaga burĩria ngĩmera niĩ ndigũthiĩ burĩria reke njikare hoyagĩre gũkũ nyũmba mami wanyu nĩamenya nĩ ũthiaga kũhoyanĩra nĩoĩ rĩu ningĩ rĩ ngĩona ningĩ another woman cũcũ ũngĩ warĩ na kũndũ gwĩtagwo Captain Mbwa tũgĩthiĩ tondũ niĩ bata wakwa warĩ ndungatĩre Ngai njoke gwakwa ngĩcemania na mũtumia ũcio ningĩ mũtumia ũyũ ndatwarirwo gwake nĩ njirani witũ wathiaga gwake mahoya nĩ ngĩthiĩ gwake ngĩkĩmũhe ga story ũrĩa ndaumire gwakwa akĩnjĩra rĩu rĩ waikara gũkũ tũtungatĩre Ngai na Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega aya niĩ ngĩanjia gũthiaga kũu gwa cũcũ ũcio rĩu rĩ the same story repeat itself gũkũ ningĩ tondũ tũnyitanire nake tũkĩanjia ningĩ kũhoyagĩra andũ rĩu cũcũ nake rĩ ũyũ nĩwe watũroririe tondũ I remember kwĩ mũirĩtu wokire etagwo Shirutani na arutaga wĩra ũcio wa kwĩyendia o ta ũcio ndĩrakĩrutaga agĩũka akiuga nĩ arenda ahoerwo maũndũ make magĩrĩre na nĩ andũ arĩa mahũrĩtwo moro rĩu oka rĩ cũcũ akĩnjĩra niĩ hau ti niĩ ndĩrahoya hoera mũirĩtu ũcio ona nĩ ngaranaguo mũhoere nĩ ngĩhoera mũirĩtu ũcio na ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndĩrona wega Ngai akũhe mũthuri ũhike ume kũu akĩnjĩra nĩ sawa no ngĩmera mũndũ ũrĩa ũkũhikia rĩ ndirona tarĩ mũndũ wa gũkũ ndona nĩ mũndũ mũgeni na after 2 weeks rĩ mũirĩtu ũcio nĩ acokire niĩ ndiarĩ kuo ndarĩ prison kũrĩa rũgongo-inĩ kũrĩ kũndũ andũ mathiaga kũrunga ndarĩ kũu ndauma kũu ngĩikũrũka kwa cũcũ ũcio akĩnjĩra ona nĩ weka wega nĩ gũka tondũ ona Shirũ rĩ auma gũkũ na atwĩra maũndũ make rĩ nĩ magĩrĩire nĩ mega rĩu he mũndũ ũrenda kũmũhikia haya rĩu rĩrĩa Shirũ ũcio acokire rĩ augire kĩndũ kĩmwe akĩnjĩra niĩ Shirũ rĩ nona mwana ũyũ waku nĩ ngamũthomithia gũtirĩ thĩna akarĩa ngĩmera nĩ sawa na mũirĩtu maũndũ make makĩagĩrĩra na agĩthiĩ mũrĩmo na aingĩ mokaga kũu mangorani tondũ ndarĩ mũnini I was 17 years makauga atĩ tũtikenda kĩheo gĩkĩ gĩkorĩa nĩ tũgagũteithia nĩ ndirikana he njeci angĩ mokire hĩndĩ ĩmwe kũu gwa cũcũ moka rĩ magĩũka makiuga marenda mahoerwo niĩ ngĩmahoera tondũ cũcũ ũcio nĩ akinyĩte handũ rĩu nĩ gũikara ikaraga thĩ niĩ ndahoyagĩra andũ njeci ici moka rĩ makiuga tũrenda mũtũhoere haya tũkĩmahoera nĩ ngĩmera atĩrĩrĩ
umenye he bara muguthi Sierra Leone hendirikana back it was either 2 kana 2 or 3 niko ina bara yari Sierra Leone na Kenya ni participate ngime ate ni muguthi Sierra Leone dia pronounce aka wega nigo cio makinjira atiriri he kundu gwitagwo Sierra Leone ngimera kuni ko muguthi na wa mbere he marwa maguka makuga atiriri ni muongererwo cheo inyui tondu mari arume 5 na ngimera na gutiguko gwikuhuthu kiria mugwika tondu maroma ndamire magoka Aramithi next week riu kiria mugwika Aramithi yo yakija inyu mugaikara office ya Sonko wanyu mugaikara thutha na mwako mekirite uniform cianyu maingirari mweterere kila kitu tondu maroma mauma headquarter ni magoka afu andu a headquarter mathie ni kuri andu makaingira office yo magathie mahongane marito manyu macenjanio aya riu ri magika uguo ndamerire riu andu acio a headquarter mathie ri makiingira maikora munene ucio wao ndikumweta tondu hindi alikuwa na vie for MP in Nakuru certain place not dikuga ni kwandu ni makomenya no riu magithi makimukora riu ri kwina evidence gutiri undu angiekire yabidire marito mau mandikito hau mandiko board-ini na niguo magicoka makiona hidio no are president Goshira ni Kibaki was the president that time haya magikorwa signed magithie Sierra Leone na makiuga twathie twacoka muiritu uyu agutura tungatagira Ngai na gutiri hindi akaria thina na magithie like mathire like 6 months if I'm not wrong na magicoka ri twakurirwo twahithania na cucuria tondu ona kianjire ka biashara karia ka andu aria ndae na ofuriria ni amitagia bia ningitigana nao na ona mahetaba ya maungi maruta na ngimate kioro ngiuga ndigucoka guthii kanitha riu kiria gwika guikara uguo riu hau niho donire okay ni andu aya Ngai ri ndugate ici cia Ngai most of them ri mundu ndakona gift ya gwika undu no tondu ni he mundu winayo agatura kuhuthagira nawe ri we ndurenda ihuthike in that way no yarenda ihuthike uria yemwe ni yarenda benefit ye mwenyewe riu andu acio ni ngitigana nao na ngiikara uguo nigu riu ndacerire my second born kuria ndahikite ndaheania ga story kau ndigucokera riu from that wana ithe wa mwana ucio ndari acoka nginya muthio is 20+ years ndari acoka heneti ati turaho ndiratungatire getha mundu ucio acokera ndacoka baba kana gakuka mbere ndacokire so riu ni kiria ngwenda kuga ni atiriri ni kuri andu especially these men of God in quotes ni kuri andu matare kiheo na ni kuri na Ngai ri oria gukoragwo guku thi titu tuhoyaga oria gukoragwo kuri iguru wikikio guku thi is similar in gifts he mundu Ngai angikuhe assignment like 6 months riu weri ugeciria ati that assignment like uhana uguo asha ni kuri casual laborers na ni kuri permanent laborers in the kingdom of God not ati inyuothe mutire ciana cia Ngai muri ciana cia Ngai riu he mundu ungiheo a certain gift in a certain period akona like sasa riu yene afatie andu mamuinamire na ifai kukua hivyo tondu riu atumia acio matuire mahuthagira haya na ni makionire mbeca iria moni no Ngai ni acokire yuka gicigira ta mutumia ucio etagwo Wangari he hindi twacemania nake Nakuru town ni ona tondu ndaheagwo ciana ni ona ndeciririe ni nda enayo tondu during that time hindi o ndatungataga nao he my auntie utaheagwo ciana na ni ndamuhoire akigia ciana ndaiciana twana twiri na kana ka mbere kau aheirwo ndamwirire atirire ukugia kana na ugweta Ibrahim meaning Ibrahim is the ucio ni ukurithi indo cia muthuri waku tondu na muthuri wake bado ari mujeshi na ni akiheirwo mwana nena twana twiri tuhi riu ni ona ndeciragia ati during that prayers ngihoera my auntie akigia ciana nikio nake Wangari uyu enaihu ngimuria haya Ngai ni agutanaheire tucemanite nake like after like 4 years how akijira iheni ni ndarwarire ngimuria ati ukirwara niki kiuru akijira ati anga bara ici cia korino anga keri majikire ihu riri kuria muthuthuma akijira shirudenda tu hoire please kimeni ndikwenda aikorwo ni twajitanitha nawe tagia andu mbia
ni ndigũka huduma ciaku. No ndathi muciĩ nĩ ndamuhoire. Ndaikara like 1 year ngĩcemania nake ngĩkora ndarĩ na ihu rĩu nĩrĩathirire. Cũcũ ũrĩa nake twatungataga nake rĩ, tondũ ajeci ici nĩ ciacokire na makĩmwakĩra na makĩmwĩkĩra maũndũ manene rĩ, atunyirwo indo nĩ brother ciake. Rĩu finally hĩndĩ ĩno ndathiaga kimo, ndarwara cancer nĩ ndathire kũmũcaria. Ndamwona ti ũrĩa ndeciragia, ngĩkora maũndũ marĩa arĩ namo manene nĩ mathirire. So kĩndũ gĩothe mũndũ ũngĩka nĩ ũndũ wa maheni no gĩgathira. Na nĩkĩo ndĩ haha, tondũ andũ marauga ndĩmahoere. Okay, kaiko ndikuhoya ndĩra no nyambire kwanza. I have to search my root first. Na second thing nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Jacob ladder. Ngathĩ ya Jacob. Ngathĩ ĩno rĩ inapatikana katika kitabu cha Genesis 28 verse 10 to 19. Ũrĩa Jacob athire agĩcemania na harĩa akomire nĩguo onire that ladder to heaven. Na harĩ mũndũ wĩ haha thĩ, first step nĩ harĩ ũngĩ ũguo, nĩ harĩ ũngĩ ũguo mpaka the 7th. Rĩu rĩ no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ we wĩ level ĩrĩkũ. Tondũ okay, no tondũ andũ barakĩnjĩra ndĩmahoere, rĩu ngauga atĩrĩrĩ no I have to search myself first. Tondũ magongona marĩa makoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ ya andũ nĩ mĩingĩ. Rĩu for example no wĩrwo ũhoere mũndũ rĩngĩ kwao rĩngĩ guka wao nĩ arĩ na certain altar na you have to service that altar with blood. And kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũbundithia andũ haha nĩ atĩrĩrĩ, in spiritual realm there are some, I think is 4 things. And 4 things is you yourself. We wĩika na nĩguo wĩigua kuo nĩguo kĩndũ gwĩtagwo Star of David. Star of David ti atĩ nĩ kĩu tũcoragĩrwo, but it's you human being, you yourself. Tondũ rĩu we wĩ haha, we wĩ soul. Soul ĩno yaku rĩ ĩ level ĩrĩkũ? Haya, nĩ kũrĩ mũndũ aheirwo kĩheo nĩ Ngai. Kĩheo kĩu rĩ maybe akĩgĩthahia. No na harĩa mũngĩtiganĩra na Ngai, the capital offense is to kill someone for your own benefit. Nĩ kũrĩ mũndũ tondũ nĩ ethahirie rĩ ndarenda gũcokia that relationship in a good way between him and God than her with God. Haya, ũgakora mũndũ nĩ arahenia andũ atĩrĩrĩ, niĩ reke ngwĩre, Ngai ko nĩ enda ngũhoere, ndĩrenda ũrute mbeca cigana ũna. Mũndũ ũcio agathiĩ agakomba. Nĩ wamũhe kĩrĩa thĩna wa gũthiĩ gũkomba kũndũ. Okay, akũhe mbia icio. Na ũkĩmenya biũ hujamwitisha in the right way. Haya, nĩ kũrĩ andũ angĩ meraga andũ atĩrĩrĩ atĩ you have to yani empty your account. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ngai ti mũthĩni. In fact, people are painting God like he's a con man. Ngai ndahana ũguo. Haya, rĩu tuma haha the ladder of Jacob. Jacob rĩ aumĩte kwao rĩrĩa aheirwo kĩrathimo nĩ baba wao akĩũrĩra gwĩ uncle yake wetagwo Laban. Na harĩa aikarire akoma cause his soul was so pure na hatirĩ handũ etukanĩtie. That's why Ngai yamuonire level ĩrĩa arĩ. Na nĩkĩo hĩndĩ onire angels magĩikũrũka makĩambata. Angels were taking message going and coming back. Rĩu rĩ ũgakora mũndũ level ĩyo, certain level ya 7th. Rĩu kũmĩ sustain nĩho hena thĩna. Tondũ mũndũ anjagia gwĩcenjia kona like he or she is a demigod. Na Biblia yugĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai akagayana. He will never share his glory with anyone, you know. Rĩu ũgakoraga mũndũ ũcio tondũ nĩ akinya that level rĩ akonaga tondũ andũ nĩ maramũgoca mũno rĩ akonaga he's a demigod. Na andũ nao nĩ morĩte tondũ wa rĩrĩ. Ũgakora ta thaa ici rĩ ũgakora he mũndũ ugaga atĩrĩ touch not the anointed one. Usiguze pastor wetu, usiguze sijui pastor nani. Where have you ever traveled to the spiritual world to know that person very well so that nigetha ũmũtetere? Ngai nĩ ũtutagira andũ ake. You don't have to be an advocate to someone ati ũmũtetere. Reke Ngai ũcio ahoyaga amũtetere. Haya, kĩndũ gĩa kerĩ, ahunjia aya rĩ most of them kama rĩu ta archbishop. The rank of archbishop rĩ mũndũ ũcio he maũndũ atabati gũkorwo agĩka. Tondũ aikorwo nĩ mũndũ okay akona wife. Do you know even to in sexual and whatever you have to aikorwo nĩ wenda gũkorwo that pure to see God na God akorwo ari closeness very close with you, there are some things you have to starve yourself. Not only food,
sex, you know. Na sex is a transaction, is a very deep transaction. Ona besha is very deep transaction. Na uhe mundu bia uhare, na uhe mundu bia utoge, you see. Eure tondu mundu ni aramenya he handu mahitanirie na Ngai akora, like King Saul the way he did. Ni amenyire ni ahitiirie Ngai. Akimenya nani ni kura ngura, agithi gucaria mutumia uria waturaga kiria-ini in the caves, the witch now, amwitirie roho wao wa Samuel. Na riria Samuel yokire amwire the same thing, ndugutire mugukwa we na mwana waku. Haya, riu wakora Bishop Saya ri mundu ni atukanirie, riu anatafuta power in another way. Wakora mundu ni athie ku consult another gods nigetha cimuteithie. Athie kou ri, this person ako have sex with random ladies na ciara mwana, most of them maugaga ciana icio cikuru aborted, urute mwana ucio na ndukumuruta like 1 month, no muhaka kinye like 6 months nigetha umurute. So that is a covenant to iendelee kukiria gwikira hinya kiundu kiu tondu ni arenda kuonekana anda ku sustain that gumita atia social status yake, ni arenda ku sustain ature hau. Riu wakoraga ni gwika maundu mau mothe nigetha sustain. But kama archbishop, mundu atuika archbishop gana bishop, that rank iramaanisha you are very close with God. Na that rank tire ya gutinda ukihoya like a junior Christian, utinde ukihoya ati I'm fighting with my mother's house demons, no. Rank iria winayo ri ni ya command. Ona Jesu riria ari guku thi gutire handu tuonagia ati Jesu ekaga ati vigils and that strong prayers, no. Ona mahoya mari okire kuhoya yuka guku augire atiri let your will be done. Utiri hende tuonire Jesu akihura ati anapigana na mapepo, no. Augire let your will be done. If we bishop we have that we bishop you are archbishop, the rank area winayo ri we level ya Jacob yo 7th yo ya yo 7th yo kiria rade ikoragwo na step 7s. Riu how iguru riu aiko bado no rahoya mahoya matama mundu wa class guku thiri akuna mali nenda, na nikio andu acio mendaga guikara magikaga magongona mangi matari na kuria mari. Ta he mwaka Kenya ino ahujia majia kuruta mburi kanitha, mburi ti ngodu mburi. Ona he muhunjia ungi ndonire akiuga ati ino ndiratore so and so, nake so and so ucio nake akiuga ati ino nayo ndenda gutore so and so. Ukarigwa atiriri, what does a goat represent in Christian religion? In Christian religion, goat ire yonekanaga tari antichrist, you see. Ukarigwa andu aya niki matatwaraga ngodu, matwaraga mburi, you see. Ukona andu aya something shifted in the spirit, so they are in the darkest world. Na nikio mundu ona kuraga mundu ri daramaka, as long as ata sustain his or her social status, ako willing kufanya kitu yoyote. So ni mundu we kitu ya kwanza wabe ushari, tabe ushari Ngai, tondu Ngai ugite atiriri mujarie na ni mukunyona. Haya, na ningiri gutwikaga mundu aturuaga nake, tondu Christian we believe that we fight with the devil. Ona muraika ucio wetagwo Michael, he handu I think Jude chapter 1 verse 9 kindu hau marware ti ugo tuonayo ati ni marwire matiarwire, yes ni macemanirie, no kiria menjo Michael amwire may the Lord rebuke you. So riria uretu ati you are fighting devil, you cannot fight him because he know all the principle in heaven. Kiria ufati gwika ni gucaria Ngai mwenyewe ni agukwira the way forward urio gwika, you know. Haya ni kura do marenda that spiritual help ni these tips that already ishidira akohe, you can use it in your life and it can help you. Yeah. Haya guria terere no akihoagira andu makahona kwa hida riri andu magotuma kuhura makenda umahoere niki hiya korwo gi contrary ati versus umuthi twenda kumahoera but the previous times no amahoire na magituika successful. Okay, kiria gitumbaga tha ici ndikahoeri. Okay, ni gwakinyire ihinda ni ndahoyaga that time, ngahoya tungera Ngai
ajejerie muturire ndio ndakiri ku in that career sex working job. But okay, on my side ni ndacokire ngiona like Ngai ndarenda nie kunjikira, arenda yani huthike kuri andu angi ndimateithie, no ni on my side ndira work kwi in my side ndira work. Riu ngira Ngai ni kiria tugwika reke tukinye hau, tukinye hau ndikwenda tondu gutiri hindi nie ngigutungatira na hakuna kitu yenye ninapata, though mimi ndio na suffer more and more tondu niona kiheo gikiriria ni ndahirwo. I remember ni ndahirirwo kindu kimwe, tiga riu kuhoera mundu, ona ungikahoera mundu umwe mochari athie ndukanarihie ici, na nikio ni itangirihia ona ria twari na othe tondu ni marihagia ni ndarakaraga tondu fasting acio mahuthagira my gift acio ngarigwo atiriri nginya ni hakinya andu ngira Ngai ati kai basi kana I do transfer ndigicenjania as in he mundu basi ndigakoragwo nakio, no ngicoka ngiro as long as no aciarirwo nakio ri hakuna venye utafanya, ngiuga nanie nguikara nakio na ndigakirutithi wira tondu ndikwenda. Tondu wakiuga ndungienda gwika atiri kurihia ri yungihoera mundu ucio agucokerie ngatho ndio no njuririe Ngai cause yes no kuri mundu angikorwo appreciate you acokie ngatho ici, but no muhaka njurie is it right for me to take tondu okay ndirarika ni ibuku ririko he munabii watumitwo ni Ngai athie a certain city na thi kundu kuu ri he mikana iria ahetwo ni Ngai ndukarie ndugacokere njira iria ukiire, agicemania na a certain prophet ari bukuru akimconfuse mundu ucio no gukua kuire the end of the day ni tondu ni ekire maundu maria Ngai amukanitie. So maybe labda ni console God nimuulize yes dina no na inahitaji help ndafanya nini first. Yeah, we turona torathie mugaru na watho wa Ngai wa wigie wonjorithia wa taranda. Ni ndirona no riu ri tondu Ngai ni atuhete choice ya go choose, nikio nda choosire ngiuga ndikuhuthira ona ndikukihudira reke tu njikare uguo tondu the moment ndiraingira in those in spirituality he maundu maingi muno Ngai anguragiria, lakini ugacemania andu aria ndiracemania nao ri mundu ni anamenya the potential riu akamenya riu amepata job, yani amepata business, niona tondu ona dirikanaga it was 2024 yeah hindi no mai mahiu goku mai nigumonia evidence yo iha thimu-ini he pastor twacemania nake TikTok no ndikumugweta ritwa ni akoragwo na prayers ciari ni kana prayers every hwaini riu ni ndaingiraga tuka pray uguo ngimutumira kiria audio hau ngimutumira audio na ngimira what will come to happen kuria mai mahiu before it happen tondu kuria mai mahiu ya happen 29th April na ni ndamutumiire audio tariki 25 the same month ngimira tuhoe sa riria hindi ndamiri twari tuhoe nake riu yake ni asiuma kirigo atiri 6 waka niki angijira fasting tondu ndamwirite ni wira uria ndutaga, yani wakora mundu anakudunisha you see and still I need guidance, you know, bado nataka at least mtu akuni guide, no ni ndirenda mundu oketha ndirenda mundu akuni guide, lakini nataka yeye Mungu mwenyewe aniambie the way forward. Yeah. Turi hau ri hena andu ndirona kuria comment section makiuga atiriri he kuwathire kwa hindi kune hindi watemba o completely aya ko hindi ri ndahenia story yo haha the reason why ndiatumire thiko because of the bank yo yaumirire na ndathi kumoria ri makinjira is related to them na makinjira the meaning ya makio yari the capital letter of an om in Hindu is peace and om is the beginning of any chanting, yani akejari na iko omre mahoya in Hinduism and in Buddhism majaya nayo afu maka rikiriria na mahoya maria marahoya riu ri kiu
ngĩthi kũu ndendaga kũmenya meaning nĩkĩ kĩratũma ngorwo na makĩo, na niĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahika kwa hĩndĩ, na gũtirĩ mũndũ yani my previous aciari akwa kana andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakorwo related na ahĩndĩ acio. Rĩu nĩ ndendaga kũmenya na rĩu nĩ ndamenyire, na the end of the day rĩ, ndamũria nĩkĩ ndĩna makio rĩ na niĩ ndirĩ wao rĩ, maugire like my previous life I was a Hindu, na nĩkĩo rĩu in present life nĩkĩo makio yaumire. Rĩu ndamera niĩ ũrĩa njiarĩtwo in a Christian family, ona ikorwo mami witũ ndatwarĩte kanitha, nĩ twathiaga kanitha tũrĩ ithuĩ na guka witũ arĩ wa kanitha, so gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ related na andũ acio. Kĩrĩa manjĩre tu njikare temple, ngorwo devotee wa kũu, thiĩ na mbere, yani devotee is like ta ũrĩa rĩu tugaga Mkristo, yani muumini, you see. Rĩu njikarage kanitha, I mean temple, rĩu nĩ kũhoya, chant and everything. Rĩu ndaikara ngona bado there something, kwĩna kĩũndũ bado ndigĩtie kĩrĩa ndĩramenya nĩ kĩrĩkũ. Yeah. Na hĩndĩ watwĩrĩte atĩrĩrĩ, makwĩrĩte atĩ ũngĩthi kũrĩa kwao India rĩ, ũkorwo wĩ mũndũ mũnene mũno. Nĩ manjĩrĩte. Nĩ ũrĩ weciria rĩngĩ gũkorwo ũgĩthiĩ kũu gũtungatĩra kũu? Ndĩ ndakorwo na rĩciria rĩu rĩa gũthiĩ kũu India, cause first thing he mwanake wĩ kũu nathire twĩ Naikuru agĩthiĩ kũu India, no ndarora mũtũrĩre ũrĩa atũraga rĩ, he is like a slave there in that place. Ngĩona aca, no makwĩre nĩ ũgũthiĩ gũtuĩka mũndũ mũnene, but you will be serving in temple for the rest of our life, na ũriganĩrwo nĩ ciana ciaku. Rĩu niĩ ndiganĩrwo nĩ ciana ciakwa, rĩu atĩ ngorwo I'm devoted to the deities forever and ever. Rĩu ndikamenya ciana ciakwa cirĩaga kĩ, tondũ to be honest, kĩrĩa gĩatũmire ndige mũno gũthiaga kũu, nĩ ndathomete ũhoro wa Srila Prabhupada, the founder of ISKCON. Gũtuĩkaga nĩ arĩ na mũtumia na ciana, na the moment that calling yamũkĩire rĩ, okerire agĩthiĩ Britain, agĩtiga ciana ciake na mũtumia, yani like kũmatiga, akiuga athiĩ gũserve the calling of Krishna. The other side, tondũ family nĩ Ngai ũheanaga, ndĩrona harĩa hena gĩtũmi kĩa we ũtige ciana ciaku na mũtumia ũthiĩ forever. Aca, iyo aienda mahali. Mwanake ũyũ ũrauga rĩ, wathire kũrĩa rĩ, arĩ na maki ĩyo? Aca, ũcio anjoinire tu through university. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ wauga kana maki ĩno nĩ yoka na wathiĩ waingĩra temple, rĩciria rĩa gũkorwo atĩ no nginya ũngĩathire gwetha ũteithio thĩinĩ wa temple rĩokire atĩa? Rĩokire atĩrĩrĩ, ndacaria ũteithio kũrĩ kanitha rĩ, tondũ he pastor, my previous story, he handũ ndaciire ngiuga before thiĩte temple nĩ ndoire ikinya rĩa gũthiĩ kanitha, na ngĩthiĩ ngĩra pastors like 2 of them, ngĩmera ndĩna makio. Rĩu rĩ, na ndacokire gũcemania nao, mũndũ like yani mũndũ anyona akona like I'm the devil himself, you know. Na niĩ nĩ ũteithio ndĩracaria. Haha nĩho point yakwa ĩrokĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩo andũ aingĩ rĩ, mũndũ arauga nĩ pastor, but there are some things he cannot handle. Rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩyo acio manyonaga ta like ona ti possessed, tondũ possessed ile kukua mwendo wazimu ni tofauti. Rĩu no manyonaga like I'm devil himself. Rĩu ũkona mũndũ nĩ aranjĩtigĩra, rĩu nĩho ndoire ikinya. Ona ningĩ thiku ndenda kũmenya why. Nĩkĩ ndĩra makio na gwitũ gũtirĩ mũndũ related with Hinduism. Rĩu hau nĩho rĩu ndekorire in Hinduism. Yeah. Akĩũria kĩngĩ nĩ rĩrĩ, ndaigua kĩgweta Om rĩ, ũngĩtuha gũtarĩria mũndũ ũtara understand Om nĩ the sign itself kana nĩ a way of chanting? Om rĩ, Om ĩkoragwo ikĩrĩ-inĩ icio cia hĩndĩ rĩ, nĩ kũrĩ kanyamũ kanjagia like 3 afu nĩgakoragwo ĩkoragwo yanjĩtie Om alafu shanti. Rĩu arĩa machantiga mauga Om shanti shanti. Om shanti shanti is like Om ni mahoya, Om is sound of God, ĩtagwĩta Ngai mwene thayũ, yani God of peace. Rĩu ĩyo nĩ Om shanti shanti is peace. Rĩu
Om ni kiambiriria kia mahoya. Riu ino makre ikoragwo yanjitie na 3 iyo no ndiri na tudos tu. Riu iyo niyo nderu is the capital letter of an Om. Riu hau niho ndamenyire manjira no ni ndenda kumenya niki ndinayo, why am I having the mark, na ndire wa gutiri mundu uri wakorwo related na andu acio. Riu ndigo manjire horo wa my past life. Riu kiria giatumire riu ndikureke kuga ni kumena, I'm sorry to say that, no ugakoraga riu mundu ri ni arauga ni muhunjia but the real thing yoka ndarahota kumihando tondu ndathire ngicaria uteithio makanitha-ini na gutiri undu mandeithirie. Unapata wakora mundu ni arakwa avoid akona like yani ndio guga ati you have something that is very weird. Tondu kuringana na Bible yuga atiriri, we fight the power and principalities. Our fight is not nini flesh and blood. Wakora acio marakuhunjiria uguo riria wena issue, the burning issue, wathi kuri ore they treat you like you are Satan himself. Riu ni kedoni reke jarie kiria the other way around, dafte jibu mahali kwingine. Yeah. Tondu uronekana urikiire muno thiini wa githomo kia Hinduism. Yeah. Ugukorwo ugistudy kwa ihinda irigana atia nigetha uhote gukorwo riu urikiire muno na ndeto icio? Okay. Okay, guthoma in Hinduism as in ni like African. Ufati guthoma ku like 10 years niguo ukorwo initiated. For the first waigira like first devotee, you have to know ufati kumenya guthoma kiria ikihe ibuku rita Bhagavad Gita na Nectar of Life. Nectar of Life is a book ira kuguide your life, ira kuguide your spirituality uguo. Ndu ufati gukorwo uthomete mabuku mau, lakini first step kiria gikoragwo first step waigira unaweza ka 6 months ama nira depend ni consistency, yani ume concentrate aje kwa hiyo masomo nigetha riu guthie fasting they have to change your name. Aya uthie ucenjia ona ingira Ithiramu no gukoragwo waigira no lazima ubadilishwe jina. Haya riu uingire uthome afu riu ni ugathie wiko first initiation ya gucenjia ritwa to certain name iria riu urikoragwo riu magigwita. Then from there you'll be wathi na mbere ni utakuwa mwalimu uguo the stages nginya riu okorwo no uhote kuhold a temple, no uhote kuruta, you can do itago program and some rituals there iria riu aria magikaga otore tukanitha gukoragwo. Tondu na thaici ni ngiuga ni kwenda gukorwo pastor no muhaka athie the book of the school of iyo ya guthomera theology nigetha ni pastor ni kwe pastor. Nona the same thing ona ku riu ritwa ugutuo ririku ugutuo Shanti Patricia kana ugutuo ritwa ririku? Riu ndirakinya hau because nimeka before the temple. Ndathire temple kwari batch ndithiete njikarite ona rathiete ciothe cirekikire ndithiete ndithiete bado njikaraga ngaikaraga ona but no ni ndiarithie ndike devotee. I was there looking for an answers. So kile kaida kaigana atia ko acha ndathiaga Sunday. No riu tondu ni undu wa ciana ri I have to pay bills, I have to nimfatie kuria nake nikitahota guthii riu guikara ku tondu ku mundu afati guikara ku ashram uthombe mabuku mau mothe me ku umenye gucokia kiria worio kindu ugacokia ngana umenye uria ukuguide mundu spiritually. Thiini wa temple ndonete andu makiuga thiini wa comment section the previous story iria twiriga gwika ati kwi iritu makoragwo ku makoma maigitwo na wira wao ni kuhuthirwo kingono na matirekagwo maume ku. Riu tondu ni gwikoretwo ku ucio ni uhoro wa makani ati aca ti uhoro wa ma tondu temple ni is a place of worship. Fasting is a sacred place. Okay, na Gikuyu ri ni kundu gutheru gwa kuhoya Ngai. Bija andu bakuga ni ng'ombe kana niki, as long as ni handu mundu athi kuhoya Ngai. Is a sacred place. And fasting, sex iyo andu marauga ni kuri iritu makoragwo kuu ri ucio ugaga uguo ni ari athie
Have you ever been in a temple before? No. Ndoi nĩ hearsay. Rĩu gũtirĩ ũndũ ta ũcio tondũ nĩ gũkoragwo na dorms, like reke ndĩciĩte dorms cia girls na boys, na nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo ũrũgamĩrĩire girls and boys. Na reason ya andũ gũikara kũu ashram, ĩtagwo ashram, nĩgetha mũbundithio ũhoro. Nĩ ta rĩu rĩ, reke hũthĩre ũhoro wa Catholic. Nĩ kũrĩ ithe gũtirĩ cukuru ciĩtagwo atĩa cia Catholic cia girls and boys, male and female. Andũ aya othe mathiaga gũbundithio ũndũ ũrĩa mũndũ angĩtuĩka mũthingu na angĩtuĩka ũrĩa mũndũ angĩhota gũtuĩka venye ũrĩa ũngĩhota gũkorwo wĩ pure nĩgetha ũtheithie ũhoe Ngai, tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga akoragwo arĩ mũthingu. Even the Bible says. Ona nĩkĩo ũrĩa etagwo atĩa Moses erirwo nĩ Ngai arute iratũ tondũ harĩa akinyĩte harĩ sacred. So kĩrĩa in temple andũ makoragwo kũu, arĩa makoragwo kũu mendaga gũthoma kĩrĩra deeply, na mũndũ agakorwo arĩ you starve yourself in part of sex, you know, ugakorwo yani nĩ ũrehinga ũndũ ũcio wa sex. Okay, gũtiaga igĩrĩ ithatũ tondũ nĩ gũkĩrĩ ona mabatha mwana igũrũ ũrĩa mavituko mekaga, but temple is a sacred place for you to worship. In short, temple nĩ kũndũ gwa kũhoya Ngai. O ũrĩa mũriuga hana ũrĩa kũrĩ nabu he kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda gũtheria haha. Faith is a crucial thing. Nĩtuonire andũ gũkũ twĩrĩtwo atĩ thĩ ĩrathira August, nĩ muonire andũ ũrĩa mekire angĩ makĩendia indo ciao. That is a faith. Gũtirĩ hĩndĩ hakuna Kenya uta convince mtu yameamini hiyo. Kĩrĩa mũndũ etĩkĩtie is very crucial. Rĩu even in Christianity, na nĩkĩo andũ gũkũ nja mũndũ arauga usipige pastor wetu, musipige Wanjiru wetu wa Ndoro. Rĩu ni Wanjiru wa Ndoro ni for example ndĩ mũhunjia, andũ manjie kuga mũtikahũre Wanjiru wa Ndoro witũ because of faith. Faith ni kĩndũ kĩmwe very crucial. Rĩu ũhoro wa sex in temple maheni gũtirĩ ũndũ ta ũcio, hakuna kitu kama hiyo. Gĩtũmi kĩa andũ makoma kĩũria ũndũ ta ũyũ rĩ, nĩ gũkorwo atĩ maiga atĩrĩ we warĩ na mark, na mark ĩyo nĩ associated na wealth, nĩguo na acio kũratuĩka makorwo thĩinĩ wa temple rĩ, nĩ andũ arĩa mena mark, na gwatuĩka atĩrĩ andũ aya yani kũringana na kĩũria gĩkĩ rĩ, andũ aya maigagwo kũrĩa nĩgetha acio mathiĩ na mbere na gwĩtongia. Okay, rĩu andũ magoka hau magakoba na the person who have the mark. Aza rĩu arĩa atongoria rĩu a temple rĩu ti ahunjia cia kũu magakorwo marahũthĩra inyuĩ mwena mark ĩyo nĩgetha mũthiĩ na mbere na gũtonga sustain rank ciao. Haya, tucoke haha thikũ icio njikarĩte temple, kĩndũ kĩrĩa njũkĩte kũ realize nĩ atĩ okay, niĩ ndĩ different, ndĩna mark ĩyo no ti atĩ acio angĩ menacio matirĩ. Rĩu niĩ nĩ ũrĩa yani happenire ngĩkora ndĩnayo, ngĩthiĩ gũcaria ũteithio kũrĩ o nĩgetha mandeithie. No ti atĩ acio makoragwo na marks atĩ kũrĩ itonga mokaga magakoma nacio kũu nĩgetha matonge. No, nĩ kũrĩ ways of wealth, nĩ kũrĩ ibuku rĩtagwo Nectar of Wealth, magagũbundithia ũrĩa ũngĩka nĩgetha mbeca cigwĩtĩkĩre. Rĩu ta ithuĩ rĩ, thaa ici rĩ, ũgakora let me help you. Ũgakora thaa ici mũndũ nĩoka nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, Wanjiru he 2,000 ngũruta mũhuko ndĩmũhe, but ahĩndĩ ĩngĩ rĩ mũndũ ndakũheaga mbeca ũguo. Aruta mũhuko rĩ, ndarutĩte ndamũhoya 2,000 agũciruta ithe ndakũnjĩte ũũ, ndagũkũhe ũũ, agũciruta ũũ acikũnje akũnengere. That means the wealth that he have dana transfer kũrĩ we, it will remain with you. Atĩ agũcikunja atĩa? Ndenda ici nĩ 2,000 ndĩaruta ndagũkũhe ũũ ndakũhe atĩa, ndagũkũnjũrĩra my wealth aje apanda. Rĩu mbeca ici ndĩaruta mũhuko, ndagũkũne agũkũnja ũũ like this akũnengere. Akũnje rĩngĩ akũnengere. Because nĩngwĩrire money is a spiritual transaction. Rĩrĩa ndĩrakũne rĩ, I'm giving you what I have, but rĩrĩa rĩu rĩ akũnja mbeca icio ithe ndakũnja cimu face.
yini nĩ ciakwa rĩu we rĩ reke ngũhe rĩu we cioka gwaku ciĩ ngũnje nĩ ndakũhe no ndinakũhe kau nĩ kaũndũ kangĩ ũrĩũka gũtũthomithia ndakũhe no ndinakũhe yeah. Alright. Ngacoka ngona atĩrĩrĩ makĩũria ũhoro wĩgiĩ mamu wanyu kuga atĩrĩ mamu wanyu rĩ rĩrĩa warĩ mũrwaru na rĩrĩa warĩ wĩra ũrĩa warĩ Mombatha mamu wanyu nĩ akũragĩra ciana ciaku andũ makorwo makiuga nĩ bitterness wĩ nayo hihi rĩ ũngĩtaũra ũndũ ũcio atĩa na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mũkoretwo mũgĩtwarana atĩa nake? Okay. He hĩndĩ ũhoro ũcio nĩ wangiaga mũno wĩgiĩ mami mũno no rĩa mũico he mũtumia twaririe nake etagwo Evelyn Shompa. Mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona niĩ rĩ njũkĩte I'm from the story yaku nĩ ĩrenda kũhanana na yakwa no hinda rĩrĩa ndamwire kũhera mami witũ rĩ noguo njĩra ciahingũkire ngĩthi Mũrĩmo. Rĩu nĩ tũkoretwo nake like twamenyanire na mũtumia ũyũ 2021 on Facebook na nĩ akoretwo a big help in my life. Rĩu ũcio nĩ journey yakwa ya kũhera mami, she's including that story tondũ nĩ anjĩraga ona ndamwĩra ũrĩa mami njĩkĩte kanja parts you have this bitterness in you nĩ ũbatiĩ at least sijakwambia umsamehe sahi continue just msamehe tu waririkana kĩũndũ anagwĩka just pray okera Ngai just heal me from inside. Na from that time twajia gũthijani na mũtumia ũcio nĩ gakinyire handũ nĩ ngĩta mami the story that I shared last time it was my previous life. Rĩu ngĩmwĩta na ngĩmĩra niĩ reke tu ngwĩre nĩ ngũkũrekera lakini he maũndũ wanjĩkire no ndarĩ auga sorry ndarĩ auga atĩ nĩ ndetĩkĩra hau nĩho hatũmaga ngorwo na ruo rũu no rĩu rĩ gĩkinya after gũshare story ciakwa in several podcast andũ aingĩ nĩ mahũrĩire thimũ makanjĩra it's better ũmũrekere rĩu kabisa juu life mũtũrĩre waku na wake nĩ tofauti so he kaũndũ kamwe ũbati kũmenya he kaũndũ tu kamwe tu karĩa ũbati kũmenya he mũthenya atakomire toro agĩkũruta mwĩrĩ agĩgũciara that's a part ũmũririkanaga nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio so niĩ rĩ maũndũ marĩa mothe ananjĩka is very painful no ndaririkana he if I let me put this ũrĩa nderirwo put this picture of flesh tearing you see that blood coming out of your female private parts that pain to give birth to a child waririkana tondũ nawe nĩ ũgereire kaũndũ-inĩ kau rĩ that's enough reason to forgive her. Na nĩma ndaikara thĩ rĩ ndĩrathire Facebook ndĩrarora mũtumia akĩheo mwana that pain ndona it is true she deserved to be forgiven na nĩma niĩ ndĩramuoheire now for real ti hĩndĩ ĩyo ndamuoheire ningĩ ngaririkana kaũndũ aranjĩka nganje kũigua the pain but right now yeah niĩ ndĩmũrekeire for real yeah. Ũndũ ũngĩ andũ makoiga atĩrĩrĩ in our previous video atĩ gĩthũngũ gĩaku rĩ ti kĩa mũndũ wa class 7 tondũ wagĩtuĩrire we wakinyire class 7 hau ũngĩtarĩria atĩa? Haya hĩndĩ ndarĩ Mombatha rĩ na kũu rĩ nĩ mũndũ nĩ twakũnjagwo cause thimũ woya rĩ thimũ ndũngĩarĩria client Gĩthwaĩri ĩgũbidi ũginyane na gĩthũngũ kĩu gĩaku kĩ broken nginya ũhe customer the direction kũrĩa mũrĩ. Rĩu hau nĩho ndanjire rĩu nga practice ona ĩkorwo nĩ ngwaria broken as long as I will pass a message to someone. Rĩu hau nĩho kĩrĩa at least nili advance gĩthũngũ kĩu ndĩnakĩo. And then nĩ ndaugĩte in my previous time like my previous story ndari escort rĩ most of the people arĩa ndakomunicataga nao mostly maragia Gĩthũngũ no nĩ mũndũ ũmwe ũraria Gĩthwaĩri like no most of them they speak in English so you have to practice sana ndio uhote kwaria Gĩthũngũ tondũ rĩngĩ nĩ ũracemania na andũ matarĩ Kenyans so you have to practice afu nĩ kũrĩ books mũndũ nĩ thomaga mabuku ona ĩkorwo ndigũthoma ũguo mũno nĩ gũthoma at least niweze kusharpen my English kidogo yeah.
tukirikiria video ri tucoke haha mbeca tondu hau ndona ta hare ta make sense tacokera ringi ati mwiri akitwo kwembia ri kindu kiria egwika niki haya mbeca ici tondu ndeigua he mundu rauga ati kuri itonga cithiukaga gukoma na andu kuu ri kindu kiria ithuĩ Africans twikite ri even us nitwari na ngai citu na he uria ciatwikaga ati ciatuprotectaga na hari na sheria ya utonga tadirikanaga he hindi he mundu mutumia ucio ndiĩ twaragio kuhusu ki na wari Mũgĩkũyũ akinjira tene ni ndiũĩ no nianjire atiriri ungiendire kuhika kundu shushu waku ile shushu uria ciarite mamu wanyu ngono uria ciarite baba wanyu oyaga ithe iko ni mwanake ngana ni muiritu urenda kuhika kundu agagutwara kundu kwa mundu wonaga mundu yani asia si uyu ri ni akuhota kurora family iyo ya kuria muiritu urahika kana kuria mwanake urahika na akamenya kundu guku ri ni mahunagia ng'ombe ni mahunaga maciara tuhini tukuaga so ukero ndukahike kundu kuu ithu ni twari na ngai citu iria ciatu protectaga. Come to Hinduism andu aya ri from the beginning ni moe guthathaia ngai ciao na he principle ikoragwo ya utonga kuri principle okay kuri ritagwo nectar of wealth ifukiri wathoma iragufundithia uria ubati ku protect your wealth and tondu he mundu ungihe mbia ciaku uthine so they know and ni he uria mako meigite ruirigo ro utonga wao na nikio wonaga like Kenya ni ndacokire kumenya ndaingira ku a lot of companies nyingi muno in Kenya ni ciao indo nyingire tuguraga guku like plastics everything ni ciao chuma cement like cement all cement in Kenya belong to them because ni moe the secret of wealth you know na secret of wealth ni is in different ways ni kuria andu marakiuga ati andu ni makomaga na andu nigetha matonge yes ni kuri undu tocio haya ni kuri ungi ina depend unalala na nani tuge how ti mark ina depend unalala na nani aiko mundu ni assignment in the kingdom of darkness he assignment ile mundu aheago na hindi twari mubathari he muhindi haria twari na massage mundu ucio kaga utuku agakoma na muguruki that is assignment iria heto kuma kuria ri na ni to protect that is the nectar of wealth no mwaka airigire utongo ucio enaguo through sleeping with the mad women haya ni kuri ungi nake ni kuri story gitwa na igwa haha ati ni kuri andu mathia moshari kugura mai to protect their wealth ndu yo ya kugura mai moshari that is we African tondu ahindi mahana ithiramu wakwa rucini ubati gucinwo hwaini riu gutiri mai mangikorwo ati makuthi kugura haya yani ni kuri protection nyingi mundu angika akigitira utonga wake no ugwa tindi makomaga na iritu kuu nigetha matonge no muhaka arore wewe yu na iko kuri andu mathia kurora about your birth and your zodiac signs ni acio tondu matihikanagio o uguo ta ithuĩ tucemanagia mugacemania na haha hwaini ni uhikire no muhaka mamenye sign zodiac sign yaku ni iriku wina star iriku uhana atia wi mwana wa full moon gana wi wa half moon no muhaka mamenye na gana ni uku attract wealth mundu uyu akuoya so acio matihana ta ithuĩ tuhikanagio ro uguo so koguo hatugiriru hakuneana mbeca ri makineana mbeca no nginya amikunja kunje ini ndagukuna igunjure aca ahau kumaanisha gukunjura mbeca ino ri ni ta gupass kana ni ta kuneana utonga waku kuri ucio so that's why they do that makuheaga uguo ndangikuheo agakuheaga akunjite yani akunja cimurore bado ciuke kuri bado ona ciathi kuri no cikumucokerera in another way. Alright. Yeah. So kiuria kia mwisho ni atia hihi ungira andu uhoro-ini wigie spiritual awakening turakiona ta tukingirite kivivu-ini giki kia spiritual awakening ya kuhinguka hakiri okay ni kiria ingienda kwira andu ni atiriri matuko mauma kwihokera
mũhunjia gwĩkĩre ũndũ rĩu tacio rĩu marahũragĩra thimũ ũkaigua mũndũ okay ndigũthiĩ into details no ũkaigua some people are so desperate they are looking for an answer kĩndũ kĩu ũracaria rĩ no ũkĩone thĩinĩ waku tondũ Ngai rĩ ndakoragwo arĩ na kũu nja Ngai akoragwo arĩ thĩinĩ witũ na Ngai nĩ mũndũ na Ngai na ngoma bado no mũndũ no ũngĩcaria Ngai no ekwĩonania thĩinĩ waku so kĩrĩa twĩnakĩo rĩ andũ maracaria guidance ya okay ũrĩa njĩra ĩrĩa ũngĩoya nigetha ufuate the real path nigetha Ngai ũcio akuonekanire okay ndire ndĩrarikĩra in that spirituality but I'm still walking toward that path no ũira wa mani atĩrĩrĩ most of the people mehokete andũ ũkakora mũndũ faith yake igĩte kwĩ mũndũ mũno ona Ngai angĩenda gũka kũmonekana ndangĩhota tondũ faith yaku igĩte kwĩ mũndũ fulani na ndũmenyete kĩrĩa in spiritually gana nĩ wa Ngai kana nĩ wakwa ngoma you don't know no we nĩ wĩkĩte hope yaku kũrĩ mũndũ ũcio na nĩkĩo Ngai augire atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wothe mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume Ngai nĩ amenyaga maũndũ maya mothe nĩ magoka kũhanĩka yeah thiri nĩkĩ ya gũkorwo maintainĩte kamwĩrĩ kau tondũ marauga nyingĩ ndũkinyĩtie mĩaka 40 okay rĩu ndimenyaga nĩkĩ gĩekĩkire during the chemo sessions ngana nĩcio cia reversire ndiũĩ okay but niĩ nyonaga mostly nĩ treatment icio he ũndũ cia react tondũ nĩ kũrĩ andũ mekagwo chemo mũndũ aka overweight na nĩ rĩu na nĩ kũrĩ niĩ weight igathira tukiwa nĩ gũtiri harĩ gũkũ comment section ndĩrona atumia marauga nĩ magũkũrehera athuri ao no amũkĩrĩcia athuri acio aca okay to be honest nĩ twarie mba okay nĩ wandehera mũthuri ũcio aku definitely rĩ hĩndĩ ĩyo ndauga ũhoro ũcio rĩ nĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra-inĩ ũcio na nĩ ndahũthĩkaga kũndũ itemenyaga no ndocokaga gũka kũmenya baadaye mũndũ agoka kũnjira unajua tangu tulikuwa na wewe kuna kitu uguo kuna vitu zilishift rĩu rĩ hau thaa ici ti wĩra ũcio ndĩraruta reke twambe tũterie hau thaa ici ti wĩra ũcio ndĩraruta thaa ici niĩ ndĩrendia thamaki na ndingĩcoka wĩra-inĩ ũcio rĩngĩ wa mbere gĩtũmi kĩa mbere hĩndĩ ũrauga atĩ nĩ ũkũndehera mũthuri waku rĩ definitely nĩkĩ tũgwĩka nake obvious nĩ ũndũ ũcio tiguo rĩu kĩndũ kĩega rĩ just use the right channel gũcaria Ngai abu he ũndũ ũmwe ndĩrenda kwĩra andũ angĩkorwo Ngai augĩte ndũkagĩa nĩ arĩkũheaga your basic needs no gũtonga nĩ ũheanaga though acio mahũthagĩra na ndaugire wega mũno haha they are people from the dark kingdom na nĩ mamenyaga haya naya nao aya ndacokaga kũmenya rĩ ndarora mũndũ twacemania nake no njugire ndĩkũgwĩra akagwĩra tu kahũro twacemania na mũndũ ũrĩa rĩ rĩu rĩrĩa tũgacemania nake ngona nĩ acenjetie rĩ okay hĩndĩ ĩyo no njuge like ndiamenyaga reke tu njuge ndiamenyaga na ndingĩenda kũ repeat kĩũndũ kĩu rĩngĩ arĩa magwĩrĩire hĩndĩ ĩyo rĩ reke nĩ sawa nĩ ta andũ arĩa mendagia ndawa cia maheni hĩndĩ ya corona na hĩndĩ matekire advantage na situation ĩyo yarĩ hau rĩu acio twacemanagia nao ndakona nao maũndũ mao makagĩra rĩ no sawa tu no haha rĩu rĩ I have to use this gift in right way tondũ hĩndĩ ĩyo nona yabida ngome na mũndũ nĩgetha kĩũndũ kĩmũhanĩkire no thaa ici rĩ it's better God acenjie at least ikweni ina word yani ndarĩria mũndũ rĩ ina happen kana acokie ũrĩa kĩarĩ tene uguo no kĩheo nĩ ũrĩa njũĩ rĩ gĩtithiraga gift huwa haishi so uguo nĩguo niĩ nguga no aca ndikwenda hau ndũkwenda kũhagi mũndũ aca ndikũmũhagi tondũ ndikũmũhagi tu ndikũmũhagi gũcokia hanini hegi harĩa hagũ transfer ũtonga tokũhe mũndũ mbeca cash ĩgũtũma through M-Pesa haya gũtũma through M-Pesa rĩ ndĩrĩ na impact mũno ndĩrĩ na impact so that is why is it wiring like rĩu nĩ technology ĩrahũthĩka
no riu ino ya kuruta muhuko ri kunyitithia mundu uguo mbeca na guoko because ni guoko gwaku kwa huthika kuminyita, you are transferring energy, even your wealth. Tukirikia ukwira ati andu aria riu magikoretwo magikuhoera magakwira ni megukurera athuri, ni mekwenda mahoere, ni mekwenda mahagi, na ukirikia video haya. Okay, ndirauga ndikimahoera, no ndimahoere, ndirarega tondu riu ndingi ni kumarakiona. No uira wa mani atiriri, gutiri kindu Ngai atangihuthira, na fasting we ni ubati ukona witikio wa kile urenda kihanike, na ndukanehoke mundu ati wihokere mundu, tondu na he mundu wanjirire ati ni njitikirie woka guku gwakwa tondu ingi ni aguku Nairobi wahuti uguo nduka yakwa uguo ni guthereba. I'm also a human being, I'm still struggling. Ewe ni kiria nguga okay, kumuhoera ni kumuhoera tondu Ngai ndacenjagia. God is the same yesterday, today and forever. Yes. Aikorwo Ngai ugite ni nie guhuthika hari thina waku, let his will be done. Reke wendi wa Ngai wikike, aikorwo Ngai niguo ugite, tondu Ngai angiuga ni guhuthika he thina-ini waku, gutiri undu ingika. Ona Jona arega guthi Nineve tondu ni eragwo athirikia hinya. Riu aikorwo ni Ngai ugite ni guhuthika hari thina waku, ngana I'm ready to do that. Ni tukuhoya, but I have to look for direction. No makanjire Ngai ahe direction, tondu no uthi kungi ukore is a trap, you know. Tondu tonona andu aingi mundu athiite ni pastor ndari na ni athire tu tondu ni etirwo gakora is a trap. Andu aingi thikũ ici ni maroragwo, no wete ati guthiite ku kiauru guthiite nigetha Ngai ati ateithie mundu ucio. If it is God's will, I will do it. All right. So thank you muno Patricia Wanjiru ni undu wa gwitikira guka. Ndio ni gathabari gakuma, ni gathabari karaihu gakuma ona Ikuru ukakora nginya guku Nairobi. Twacokia ngatho makiria ni undu wa mathomo mega na knowledge iria Ngai akuhete. Tuge Ngai nake athi na mbere na kuhingura mirango na gukwambariria makiria, na kiheo kiu ri agikirehe na njira ingi to njira ya gukihagi mundu. Riu uguo ihoya riaku riuana ati Ngai ahingure kiheo kiu giuke riu na njira ingi, na njira ya miario, ati waiga undu ugatuika undu ucio ni wagirira. Koguo twacokia ngatho muno makiria, na nie ngirikiria video eroreri account Digital TV. Ani njitagwo Bi wa Kĩgũtho wa Kuria, na nie ngetwo Wandua wa Mwangi. Hihi no ageire mundu nugu ndirenda mundu thaici mundu ucio kari amendira ciana basi ni ndithaga maundu makwa ndina ciana cia cukuru, na he ucio ukiri ku prison na wakana tigiria mwana. Riu woka wiciritie ni tukugia ciana ni gutaruranga macuka maingi tondu riri ndarwarire cancer ngirutwo uterus, riu ndingigia ciana. Riu we woka uikare kumenya gutiri mwana ukuonda no gutema gutarura macuka we guthira mothe. Uhoro igie biashara yaku ihuana atia na irathii atia na mbere? No bado no ndiragigithana, no indi thaa ici thamaki ci iguru cina goro hanini, no bado no ndiragigithana na guciendia tondu iyo niyo survival ira ndinayo currently thaa ici. So thaa ici gutiri wira ungi urutaga? Aca, no thamaki icio ndirendia. Waigire thamaki ugira mwena uriku? Ngiraga Solai. Solai na Ikuru kundu gwitagwo Solai, kuu nikuo ngiraga. Okay. Na biashara generally waiga thamaki cina goro, no riu we kuringana nawe ri ni biashara irahota gugu sustain kai no kiende andu makirugame nawe nigetha wongerere stock? Okay. No nyende andu marugame nani nyongerere stock, no mweri uyu turathii wendana ri kwaura ri ni cigukorwo ci nyingi, at least ni cigukorwo affordable. No thaa ici cina goro ni undu wa riua, no still bado kungikorwo na mundu ungeni support pia no sawa, hatiri na thina. Na aria mani supportete Ngai aromarathima na mokirere.
Kĩrĩa gĩothe mũndũ ekaga harĩa mũndũ arutire ciringi yake akĩndũmĩra the previous, Ngai aromũrathima. No still bado I still need help bado. Nginya ndũgame tondũ thamaki icio nĩcio nyendagia ndĩhe nyũmba, ndĩhĩre mwana cukuru tondũ he ũrĩa wĩ day school na ũyũ wĩ boarding. Na boarding he gathĩna karokire kũrĩa gwitũ Naikuru ndigũtinda ngiuga. Nĩ ndĩraiguĩte ciana nĩiracinire thukuru. Kũu nĩkuo mwana waku athomagĩra? Okay. Nĩkĩ rĩu ikũrathire na mbere? Ũhoro ũcio rĩ, right now as we speak rĩ, wĩ moko-inĩ ma ministry, nĩo mara handle the issue. No ciana citikĩrĩ ciracoka cukuru. Nĩ tũgũkĩrwo mũthenya ũrĩa magũgĩcoka. Obvious no mũhaka tũngĩrĩha damages icio tondũ nĩ ciana citũ ciagĩkire ũguo. Na still bado no ndĩrahope Ngai no agũthiĩ na mbere na kũrathima wĩra ũyũ. Waneneha nĩ sawa. Egũkorwo wĩ sawa, no ndirĩ na plan ĩrĩkũ ngana ĩrĩkũ ya gũcoka kũrĩa ndarĩ. Ndigũcoka. Tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ati God overlooked. In those days God overlooked. Ngai mũndũ ndũkana take advantage of grace. Tondũ grace nĩ ĩthiraga. Rĩu thaa ici no njuge tondũ thamaki nĩ cirani let down njoke. The moment ingĩcoka, it will be the end of me. Na Ngai ndageragio. So na Ngai nĩ aroraga ũmĩrĩru waku nĩgetha akũrathime. So nĩ ũndũ andũ mangĩenda kũrũgama nawe rĩ, namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Aya 0742 71 6151. Alright. Rĩtwa ĩrehaga ũ? Ĩrehaga Patricia Wanjiru wa Mweru. Alright. Thank you mũno.